Igeria rĩa thirikari rĩa guthamia motungata mayo mutambo-ini wa eCitizen rigithiaga na mbere kuria nginyagia riu motungata 16,000 makinyanĩire riendekithia ria kurihaga marihi ma bithi ma cukuru cia secondary kuhitukira mutambo uyu rithiĩte ona mbere na kugumirwo ni mihinga. Umuthi mwandiki MUKARU ruhonge-ini rwa UTHAMI JULIUS Bitok mbere ya kamiti ya mbunge ya githomo ni ekorire haceke gutaria uria thirikari ikugacirithia ukinyaniria wa motungata ma kimbeca kuri macukuru hatari mihinga. Kamiti ino kugerera muikarigite wa ihinda MBUNGE Maluru Indeji ni kirire nganja mbeca ici itireceragirwo. Most schools, some of the schools are not held their AGMs. Some are not paid their workers. We have a system called T+1, where money sent to the treasury goes to eCitizen settlement account and goes directly to the school within the same day. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩambũrũrũkire makĩria thutha wa Bitok kuuga atĩ kũrĩ na arutani anene makoretwo makĩheana namba ya arutwo matarĩ ithabu-inĩ rĩa cukuru ciao, na thutha ũcio makogomia mbeca ici. Bitok akiuga eCitizen nĩ ĩrĩhota gũtambũra arutwo othe ĩndĩ. The motivation behind Safaricom giving a platform which they don't charge anything. I mean, who will meet the cost of the platform? And what will be their motivation? And is a profiteering institution. In some schools, surprisingly, there are teachers who create ghost students in their system so that they get more money in terms of capitation. And we all know that, and it's a fact. And it's going to cure that. And I am confident that when we implement this successfully, even the capitation that goes to Ministry of Education is likely to decrease, because we shall have a system which is able to check accurately how many students we have on the ground. Mitaratara ya marihi ma bithi kugerera motungata na indo ingĩ kũrĩ aciari arĩa matehotete no nderetie hiũhĩtie ciande gĩikaro-inĩ gĩkĩ thutha wa Bitok kuga arutani anene nĩo marĩthũrimaga mũigana na gũtua nĩ mbeca cigana. Haha kamĩtĩ ĩno ĩgĩkĩrĩra nganja waragania. How convenient is it for a parent who has been taking his or her maize to a school now to convert that into eCitizen? How convenient is it? I can see clearly that there is an element of valuation which has to be done by the school for the in-kind of goods you are bringing. If you are bringing a mbuzi, we have to leave it to the benefit of doubt that the school will accurately give the value and give you a digital receipt for the in-kind that you give. Once the principal realizes he has that leeway, the whole eCitizen idea just collapses, because at the end of the day now, the principal can decide that his entire school fees format is in kind. Kwa ihinda rĩrĩ igoti nĩ rĩrũgamĩtie mũbango ũyũ wa marĩhi ma bithi na eCitizen kũringana na igoti ndũrĩ na mũthingi wa kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.